Arimi a kahua kaunti-inĩ ya Kiambu marakinyĩte ha gũkua ngoro na gwĩciria kũmunya kahua kao thutha wa gũkorwo magĩtara hathara ĩngĩ kwa ĩngĩ mĩaka mĩingĩ kĩrũmanĩrĩrio. Kwĩrĩrwo nĩ twĩrĩirwo mũno na harĩ ũtiganu wa kwĩrĩrwo na kũnengerwo. Ithuĩ tũrona cosmetic kwĩrĩrwo. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra mũthuri wa kahua nĩ gũkwĩra kuo nĩ kũrarĩra ararĩra. To tarĩ ciringi 13 rĩ. Nĩ ndahetwo advance ciringi 10. Nindathi ndatinio ciringi icio 10 ndatigirwo ciringi ici ciringi 3 nĩ mũtungo gũraĩ kana mũndũ ngũka kũrĩha kahua gĩkĩ ace kana nĩ ndawa ciringi 3 kana nĩ marĩhi manini mũno tũraheo kahua-inĩ gaka ũkaigua kilo tũragũrĩrwo ciringi 12 ciringi 8 ũguo ũkona mbia icio gũtirĩ kũndũ ingĩgũtwara ona atĩa. Na nĩguo gũtigĩra mũrĩmi wa kahua ndanaigua Ngabana Nyoro, Ngabana wa kaunti ya Kiambu Ndagĩtarĩ James Nyoro nĩ aingĩrĩire ũrĩmi ũyũ itanya rĩa kũmateithia kwarahũra thothaitĩ cia arĩmi aya nĩguo mathondeke ngwatanĩro ĩmwe nene ĩrĩa ĩrĩmahotithagia kwendia kahua kao ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ. Nĩ tũraranĩirie nao na maroka hamwe na marathondeka association ĩtagwo Kiambu Coffee Growers Association. Kunyitana gwa thothaitĩ ici no gũkũguna andũ ethĩ na njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra kuona nĩo mekũheo mweke wa kũruta wĩra wa kwarahũra na kũmenyera kahua. And the youth are very innovative. Na nĩ andũ ogĩ nĩ athomu tũkaigaga the youth can be able to help us revive this sector. To ũguo wiki arĩmi aya nĩ manjĩrĩirie kwamũkĩra bataraitha na ndawa cia kũhuhĩra kahua kao nĩguo mahote gũkũria kahua ga gĩkĩro kĩa igũrũ karĩa nginyagia thoko-inĩ gekũgũrwo na thogora mwega ũndũ ũrĩa ũkũmatheũra ithithi. Twagũrire bataraitha ya 50 million na nĩ mambĩrĩirie kũheo. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa tũgũ-process kahua hamwe na ũrĩa tũkwambĩrĩria kwendia. Twĩna mũbango wa gũkorwo twĩna extension. Makinya maya mothe nĩ mũbango-inĩ wa kũhotithia arĩmi a kahua kwaga gũkua ngoro ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũthingi ũkũria-inĩ wa bũrũri ona wa kaunti itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.